Niĩ wa mbere nguga hatirĩ mũndũ twanakorwo na relationship ya kĩwendo nake mũndũ ndanahe wĩra gwakwa na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria nĩ nyonete ũhoro wa Trizah Zebed ndonĩa nĩ acenjirie rĩtwa ngaretwo Trizah wa thĩna nĩ umagwo ũcio nĩ ũkoretwo akĩarĩrĩrio mũno na gũkerwo twanagĩa relationship nake no nĩ ũhoro ũrĩa ngwenda gukorwo ngira athikĩrĩria itu na arĩa matwĩroragĩra ndeto icio ndimenya kũrĩa ciaumire na ndeto icio ndimenya ona ciekĩrirwo mũkonderi na niĩ ndinoka haha kwĩ justify toka tu o gũcokia ciũria iria ikoretwo kuo koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda twĩke no ahũrĩrwo thimũ tondũ ndeto iria nyingĩ mũno ciĩkagwo ũthia wakora nyingĩ ti ciama no rĩu ciarekererio igathiĩ igatuĩka ciama wathi wakora mũndũ nĩ agũ question nginya na gũkũ bara no nĩ ndeto iria iguire waigua ndeto mũno nĩ ũthiao igatuĩka ciama koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ nĩ metĩkĩre gũthikagĩrĩria ndeto iria ciĩ ciama koguo no tũhũrĩre mũirĩtu ũcio thimũ nigetha at least akĩarie tondũ nĩ gũkoragwo arĩ ũru mũno gũkorwo horo nĩ waririo nginya ũgathiĩ ũgatuĩka tarĩ wa manati wama yes tukakinyĩte hau ha kũmũhũrĩra thimũ nĩ gũtuĩkaga ena kana kagĩirwo harĩ ndogo-inĩ iyo na we warĩ wa hakuhĩ mũno na family ya Zebed na Trizah na nĩ tuonaga nĩ wagereire kũmacokithania o nginya kĩhiko kĩu gĩkĩrema we tondũ warĩ wa hakuhĩ mũno nĩ harĩ na kana gokĩrĩire o sagacagĩ wa mbere gũtirĩ mwana wa atmosis kana yetagwo atĩ osmosis tondũ mwana wothe agĩciarwo no nginya kũgĩa na ngwatanĩro no na niĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio nĩ ndĩrakinyĩrire makĩria ndigagĩkorwo kana nĩ niĩ ngĩiguaga ũhoro agakorwo ndirakĩmenya na mũirĩtu ũcio nĩ anjĩrire we ndarĩ mwana ũngĩ tiga mwana ũrĩa magĩire na Zebed ndarĩ mwana ũngĩ rĩu koguo ndeto ici ndiĩ kũrĩa cikiumaga na nĩkĩo ndauga nĩ wega mũno na hũrĩrwo thimũ o haha tũrarĩria ndeto icio a confirm tondũ tukiuga mwana ndangĩkĩũragwo okay tũgĩthiĩ kũmũhũrĩra nĩ gũtuĩkaga nĩ mũkoragwo rĩngĩ mũndũ gwĩtũta ũrĩa warĩ mũthuri wake Zebed rĩrĩa gũkorwo atĩ akĩenda kuga ndeto ici ũgatuĩka we hakiri na njĩra iria ũkĩhũthagĩra kũmũkiria ũiguano waku kana relationship yanyu ũrata wanyu na Zebed thaa icio hana atĩa niĩ Zebed twendwana nĩ ahũragĩra ngĩkorwo rĩngĩ hena na ũndũ ekũbata ndĩmũteithĩtie mũno gwĩciria na thimũ ĩrĩa hũthagĩra nĩ ndamũgũrĩire na nĩ ndĩmũteithĩtie ta mwanake mũnini because I have been a mentor to this generation na andũ aingĩ arĩa anini na niĩ ndigwĩciria nĩ njũĩ kũrĩa maikaraga na angĩkorwo nĩ ndĩmateithagia ona thaa ici ndiũ Trizah ikaraga kũ na ona Zebed ũcio ndiũ ikaraga kũ because na agĩkorwo nĩ mentorship ndĩreka niĩ ndĩciĩkagĩra wabici ũhoro ũcio ũgathira koguo niĩ ndĩraigua tũgĩte handũ na differences no nake no akorwo onake atĩrĩrĩkĩte tondũ ũguo araigua nĩ iguaga ũhoro ũkaigua nginya tarĩ wama ũhoro ũkaheo nawe no niĩ tũtirĩ handũ twĩna thĩna na ti handũ ngĩmũheaga mbia atĩ agĩkire ndakarie aca na nĩkĩo ndauga nĩ ũndũ wa kũmenya ona ngoro yake na kũmenyerera ngoro ya mũirĩtu ũcio na nĩ wega ona andũ makĩaria gũkũ online makamenya twĩna family na Mutumia ndĩna ciana koguo rĩrĩa ũratambia ũhoro ta ũcio umenye nĩ ũrathũkia family nyingĩ mũno nĩ ũrathũkia maũndũ maingĩ mũno na nĩkĩo rĩmwe tũgatheria ũhoro na niĩ to Trizah atĩ kũngĩtuĩke na mwana wakwa niĩ ona ndirĩ mwana nja na nĩ njaragia ha ngari ya openly na maingĩ nĩ njua magĩũkĩrĩra ũhoro ũcio no nĩ njugaga ũguo nĩgetha mũndũ ũngĩigua biũ hena kana iguaga nĩ gakinyua nĩ marehe nĩgetha ũhoro ũyũ tige gũikaraga nduma-inĩ kana ndigage kũmakio tondũ hena nyamũ ciĩtagwo hearsays mũndũ akaigua maũndũ negative mũno nginya rĩu ũkaigua ũhoro mũndũ ũcio ti mwega na tũtingĩtetera twĩrwo tũrĩega no tũhote kũrũgama na kĩhoto na tũrũgame nama koguo
hau nĩngwenda njaria openly na njuge hatirĩ bata mũndũ atindage ũgĩ negative kana ũkaria negative ũhoro ũtarĩ na uma. Yes. Aca ona tũtingĩhagana rĩu tiga atĩ relationship ona tũtingĩhagana tondũ itio iria tũheanĩte nĩ cia wĩra. Ona tũtirĩ handũ tũrĩ twakorwo in a secret place. Aca tũtirĩ ũhoro ũcio nĩkĩo ndauga nĩ wega njũketherie tondũ hena andũ maragia nĩ ũndũ wa kũigua ndeto ta irĩ ciama na ti ciama. Ũkaigua andũ nĩ mararia ndeto mũno, rĩu nĩ wega gũcitheria. Hĩndĩ kwĩragwo ũhoro anga ũkirĩrwo nĩ ũgũthira, no ũmenye negative yathiĩ ĩthiaga ũguo na andũ ũguo maigua moĩ ũguo. Na nĩ wega njĩre andũ ona arĩa maratwĩra na maratũthikĩrĩria Kinyua Iratu akoe mũhonoku, na nĩkĩo ũtarĩ wamona handũ kĩrabu, nĩkĩo ũtarĩ wamona kũndũ akĩnyua, nĩkĩo ũtarĩ wamona kũndũ mĩago-inĩ. Rĩu koguo ndeto ici ciothe icaragĩrĩrio njuge ti ciama. Ciama hii no tũkorwo tũkĩhũrĩra Trizah Zebed agĩkorwo agĩtheria agĩtwĩre Chuma. Before tũhũrĩre Trizah Zebed, nĩ harĩ mũirĩtu wĩikaraga akĩyumĩrĩria gũkũ online na rĩngĩ agakĩrehe rĩngĩ andũ magĩkorwo convinced rĩngĩ gũkĩringana na maũndũ marĩa mũirĩtu ũyũ arakĩaria rĩngĩ no hakorwo rĩngĩ no ũndũ gatagatĩ gaku na Trizah. Hihi mũirĩtu ũcio thaa ici mwakinyanĩria? Ngwĩciria twanyitithania icio nĩ igũtuka ndũngĩamba tũhũrĩre nĩ ngũcoka njokie ti kũrĩra ti kũrĩra ngĩamba tũhũrĩre ũcio nĩgetha kahoro gaka kanyitane ũguo nĩgetha ona cia mũirĩtu ũcio no ngũheana nĩgetha gũtikagĩe mũndũ rĩngĩ ũiguaga ũhoro akaigua tiguo kana akaigua thimũ yakwa nĩyo ĩ haha live, koguo no tũhũthĩre thimũ ĩngĩ ĩnjũĩ mwĩna namba ciake. Rĩu nĩ wega ona nĩ wega gũtheria andũ na andũ arĩa mathiĩ na mbere gũtwĩrorera ndĩmere ploti cia kũrĩa kĩnamba nĩ hĩndĩ tũracinina na nĩ 150,000 na ploti icio no ũrute deposit ya ciringi 50 icio ingĩ tũkũhe ihinda ũrĩhe na no ũrĩhage 10,000 oro mweri, na nĩ njũĩ ploti ĩyo nĩ gũgũteithia mũno tondũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Asante sana nĩ mũndũ ndĩrona akĩũria icio cia 100,000 ciĩkũ na gwĩcia no tũheane namba ya thimũ nĩgetha tũgĩthiaga na mbere haha no mũkorwo mũkĩhũra wabici ũkĩũria ũkorwo ũkĩũria broti harĩa itigarĩire na nĩ 0701828282. Broti icio nĩ tũkũhete mũndũ na ofa ya 100,000 no tũkũhete o mũndũ ũmwe tu na ngwĩciria ĩyo nĩ ĩkĩoirwo, koguo ici ingĩ ciothe nĩ 150, deposit nĩ 50. Thank you so much arĩa marathiĩ na mbere kũbuata na arĩa marathiĩ na mbere gũkĩnginyĩra. Ndikane gũkĩrenga twake itarizio zero seven zero six 542 549 222. Ndũkĩririkania andũ mũtabania. So tũrahũrĩra Trizah Zebed Kinyua nĩ agũkorwo agĩtheria ũhoro wĩgiĩ maybe kana nĩ makĩrĩ ndogo kana mena mwana, so reka tũmũhũrĩre tũigue kuma kũrĩ. Hello. Ũkĩrĩ mwega Trizah? Kwega. Ũyũ nĩ Kinyua Iratu. Rĩu twĩ haha live.
Twi haha live thĩinĩ wa Facebook yakwa na mĩtambo ĩngĩ iganona. Na harĩ ũhoro tũgũkĩendaga ũgĩtheria nĩgetha andũ matigage gũikara me confused kana mũndũ agĩthiĩ agĩikara na hau hakĩigua he ũhoro ekwanjia agakĩanjia. Thaa ici no atinda wega? Ndatinda wega. Tũtikwenda gũkũiga nĩ ũndũ wa mahinda. Rĩu ũhoro ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ twĩ ndũgũ na twĩna mwana noguo tungwendaga ũhutie nĩgetha at least andũ magĩthererwo. Tondũ ngwĩciria nĩ ũgĩthiĩte mũno. Rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio ũrenda therie? Niĩ ndiendaga maũndũ yani maũndũ maingĩ ma gũtinda andũ. Niĩ ndiendaga gũcokanĩria na andũ yani. Nĩguo. Na nĩkĩo niĩ ndiendete maũndũ maingĩ. Ta rĩu maũndũ macio marario rĩ. Rĩu onakorwo twatinda tũkĩmatheria rĩ, no amenya andũ arĩa metĩkĩtie nĩguo moĩ nĩguo. No Ngai nĩoĩ tiguo. Nĩguo. Na we na niĩ nĩ tũĩ ũguo tiguo tondũ gũtirĩ gwekĩka ũndũ ta ũcio. Nĩguo. Koguo onakorwo twatinda tũgĩthereria andũ rĩ, amwe magwĩtĩkia ũguo noguo kũrĩ. Nĩguo. Rĩu tũgwĩka ũrĩa Bibilia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa John 8:32. Bibilia yugaga atĩ nĩ ũkamenya ma. Ma nayo nĩ ĩgakwohora. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tũkwenda tũtũmahe maitũ. No rĩu menda gũikara maheni maikare namo. Wa mbere niĩ nĩ ngũmerĩte kũringana na ũrĩa ũrakĩnjĩrĩte tondũ mwana mũciare ndakĩregagwo. Ũranjĩra we ndũrĩ na mwana ũngĩ. Na nĩ ngwenda rĩu waria rĩwe nĩgetha matikaigue tarĩ ũndũ rĩngĩ tũgĩthondekete nĩgetha twakinyia hau ũhoro ũcio tũrĩkĩrie hau na mũndũ ũngĩ ũrĩa aria ũhoro ũcio nĩ arĩcokagĩrio haha mĩtambo-inĩ nĩ andũ arĩa megũkorwo maigua. Niĩ mwana ũrĩa ngoragwo nake nĩ Alice. Na ingĩgakĩgĩa ũngĩ no makamenya. Tondũ ndigwĩciria atĩ mũndũ no agĩkorwo no akĩohe nda mĩeri 9 na araikarania na andũ na mage gũkorwo makimenyete tondũ ona amwe acio mararia twagĩtũra nao tũikarĩte kũndũ kũmwe. Na no ndagĩcemanagia nao na hao magacemania na niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mataimire makĩonete ũrĩa gwakĩrĩ tondũ nĩ ndĩrarigwo mũno nĩ maũndũ macio mararia. No uma no ũrĩgĩũka kũmenyeka atĩ kwĩ andũ makĩaragia nĩgetha mathũkĩri mũndũ rĩtwa rĩrĩa mona mũndũ ũcio ena thayũ ahoreire wega. Tondũ rĩngĩ gĩkeno kĩao mangĩetire kuona rĩngĩ mũndũ ta niĩ ngĩthirĩte na ngariganĩra harĩ andũ. Kana ona nyĩmbo icio nyinaga ciagĩte kũinwo rĩngĩ nona. Koguo ti maũndũ mothe mario atĩ makorwo me mama mamwe nĩ makorwo me ma kũigĩrĩra mũndũ. O nĩ gathe tu mũndũ ũcio rĩngĩ ethire. Thengiũ mũno Trizah ona tũtigũkĩria hau. Rĩu mũndũ nĩ aiguĩra ũrĩa kwenda gũgĩtua. Na at least ona andũ othe makĩiguĩte ũrĩa mwana ũmwe tu ũgwĩtwo Alice. Ũhoro ũcio nĩ wa Zebed. Ithuĩ ũcio ti wa Zebed. Nĩ wake. Nĩ rĩu koguo nĩ ũhoro tu tũkwendaga gũtheria. Tondũ hena hĩndĩ andũ maugaga tũtigatinde tũkĩaria andũ matua ũrĩa no ũmenye kũrĩ andũ matwĩtĩkĩtie kũrĩ andũ we ũinaga makarathimwo nĩwe. Kũrĩ andũ niĩ ndĩ Kinyua Iratu njaragia ũguo makarathimwo nĩ niĩ. Na rĩu tũngĩtĩkĩria ithuĩ twage gũkoragwo tũkĩaria ũrĩa kũrĩ kana tũgetĩkĩra andũ magathiĩ makĩria. Ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ ũgagĩthũka makĩria. Koguo at least rĩu twarĩtie mũndũ nĩ egwĩtuĩra ũrĩa kwenda na maiguana nĩ mekwenda kuga ũndũ ũngĩ mauge no uma nĩ twauga. Koguo niĩ nĩ ndakena mũno. Ũrathimwo na ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ ndiuma na kĩũria kĩngĩ. Thank you. Thank you.
Ngwiciria andu nĩ makĩigua na maũndũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maya tondũ ta rĩu ũhoro ũyũ ũthiĩte nginya Mutumia onake akaigua tarĩ ma kaigua nĩ anjũria na ũhoro ũcio nĩguo gĩcokerirwo ũma wĩha na niĩ nĩ makĩte mũno nginya nĩ andũ tondũ agĩkorwo nĩ maragĩciarithia mũndũ nginya mwana rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩthiĩ ũguo gakĩritũha na nĩkĩo ndĩroria where we are heading as a nation na nĩ wega mũno no kĩario kario ũhoro wĩna wĩigĩrĩrĩku no kĩrĩ na ũma koguo ndĩmũcokerie ngatho nĩ njũĩ arĩa mũkoretwo na ciũria icio nĩ mwamenya ma na ũrĩa mũtwaraga maheni mũtware nginya ũcio nĩgetha at least ũgĩkinyĩre andũ aingĩ na ndĩmũririkanie Saturday nĩrĩo twĩna site visit ya kũrĩa Kinamba nĩ Nyahururu na mũgũnda ũyũ tũrendia nĩ wa 50 by 100 na wĩna title deed na ũhutĩtie barabara ya kuma Kinamba gũthiĩ Laikipia Conservancy na gũkũ nĩ Nyahururu na Kinamba nĩ ya Nyahururu kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kuraga nĩ kũndũ kwĩna mbura nĩ kũndũ kwĩ andũ maraikara koguo ti mũgũnda ũragũra ũcoke ũige oro ũguo nĩ mũgũnda ũngĩthiĩ na mbere na gwaka already ũyũ tũrendia hena mũndũ ũraikara kũu na koguo nĩ ũgũthiĩ no kore neighbor na tũrakwĩra nĩ 150 deposit nĩ 50 icio ingĩ ũkarĩhaga oro kahora namba itũ ya thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩgĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga tũthiĩ kĩũria kĩngĩ atabania mohoro na kĩrĩkũ kũrĩte hau mbere he mũirĩtu gwĩtwo Nancy na Ngai no agĩthiĩ akĩmũteithagia na ngwĩciria ũhoro wake nĩ twawaririe hau mbere-inĩ na video nyingĩ nĩ twarĩtie na ũhoro ũcio nĩ wagĩthirire na mũirĩtu ũcio nĩ agĩthiĩte na mbere akĩhonaga na maũndũ make nĩ maragĩthiĩ wega koguo nĩ ũndũ we bado ndarĩ atuĩka stable emotionally ndikwenda ũndũ ngwaria anje ningĩ kũdragwo kana acokio harĩa ararĩ tondũ arĩa makoretwo makĩmũrora nĩ makoretwo makĩona ũguo koguo mũmbi no ũnjĩtĩkĩrie kĩu njage gũcokia no ti ũndũ wakwa no tũrĩgĩcokia rĩrĩ ihinda rĩgĩkinya nĩ ũndũ wake na nĩ ũndũ wa thayũ wake na tũtikwenda ũndũ ningĩ ũcoke na akĩage gũgĩkorwo akĩrĩ na thayũ kana tuone rĩngĩ he maũndũ matanagĩthiĩ ũrĩa magĩrĩire. Na ndiye kaundu kari kungienda gukira mwiroreri tukihinga tukana tukirikia kana kaundu kari kurakigwa tugitherete tukirikiria kwina mugugu atani urarugama giti mwena wa Embakasi no ukoro ugituthereria na ohore atani tunago kihe influencers aingĩ mũno wĩra wakinya nĩ airĩtu no thikũ ici tuonaga maũndũ lanyihanyihirie hihi nĩ decision ĩngĩ watuire haya wa mbere nĩ nguga wĩra ndũkoretwo kĩrĩ mũingĩ ta tene twarĩ na wĩra mũingĩ bũrũri-inĩ mũno na andũ ikarĩte wega koguo nĩ twanyihirie aruti a wĩra na twanyihia nĩgetha tũhote gũ-sustain kambuni tondũ tomaona affected tarĩu kambuni cia mĩgũnda nĩ hinge makĩria ma 70 mwaka wa 2025 na 2026 over 70 companies nĩ hingĩtwo na kĩrĩa gĩtũmĩte cirĩmwo nĩ kũ-maintain rĩngĩ nĩ kwaga kũ-reduce maũndũ marĩa mekaga ma services na expenses no ithuĩ nĩgetha tũhote gwĩ-sustain as a company nĩkĩo tũhotete gũkĩnyihia andũ koguo tũtirĩ na thĩna nĩ tũkuongerera bũrũri wathiĩ na mbere ũkĩagagĩrĩra nĩ tũkuongerera influencers na nĩ tũkuongerera andũ koguo hau ndĩmere ti thĩna wĩho na no tũgũthiĩ na mbere tũrahopu maũndũ nĩ mekwagĩrĩra tondũ kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ mwĩhoko na kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ gwĩtĩkia na nĩ ngwenda njuge ũhoro ũcio wa kũrũgama ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa kũrĩa Embakasi North nĩ Kariobangi na Dandora na nĩ mwene kuo ndatumaga Iratu no niĩ ndirĩ mũteti nĩkĩ andũ matarĩ maigua gũkũ ngĩaria siasa na maũndũ maingĩ na maũndũ ma rũmena kana maũndũ ma gũkũra ma gũkanĩrĩra niĩ ndĩ mũtongoria
I have been a leader there. Nigoretwo ndogeretie maundu maingi ta riu last ni njirega guthomithia ciana 300 computer for free. Ni thomithitie nake makiria ma 70 kama rihira driving school nage kama maundu maingi kuria. Koguo gwika maundu macio andu acio makaigwa ni wega ndimatongorie na nigwenda thereria andu. The only candidate wa DCP kundu kou, koguo heno hotokeku munene muno gakonenie mubunge wa Embakasi North 2027. Koguo undu ingienda kwira andu ni mathie na mbere kuhoera andu aria maguraga migunda na ithui mathie na mbere kugura, tondu in this it will not affect anything. Nikio mutari mwaigua ngiaria maundu pene kana ngiaria maundu maingi, tondu wira niguo ndi concerned naguo muno, tondu turenda kumenya uria tungi strategize na tuhote gukorwo tukiaramio na kambuni nigetha ona tuhote gukorwo tukihe andu angi wira uria tungika ona bururi utari mwega nigetha tuhote gukorwo andu aria maundu maria andu marabatara tuhote kumakinyaniria wega. Koguo uguo niguo ingiuga muthenya wa umuthi, na thank you muno ni andu aria manyendete, thank you muno ni andu aria mahoyagira, thank you muno ni andu aria ma supportaga, na nigwenda njokie ngatho muno tondu it is not in vain, it takes the hand of God. Na thank you muno, na ndimwire inyuĩ mungienda guka kwigurira mugunda practically kana physically, muke kuria Thika Victory Plaza gorofa ya kana, na ni muguka ni mugucavo thiini wa Maonalads Limited. Na uria mui ni tuteithitie andu aingi nginya kugia mugunda, ni tuteithitie andu aingi gukinyaniria, ni mwene ni ngoretwo ndi chairman wa Association of Real Estate, tugiritie andu aingi muno kwa gukorwo magitunywo migunda, na uhoro uyu ugakorwo kihe ngoro yakwa muno gikeno, tondu praise mugambo wakwa nikuo gutumite maundu maingi magirire. Na ndimwire ona inyuĩ mureciria ni ngukira, ndigukira tondu ndikuona maundu matai guthie wega thie na mbere gukira. Koguo ndimucokerie ngatho na njoke ndimwire ni ndiroka Qatar, ndiroka Dubai. Thabari ici ciothe ni ngucinyitithania, ngwanjia na Dubai njoke Qatar, ndauma Qatar thie America. Nigukorwo America kuma 15th of July. Koguo andu a America munjeterere na ni tugukorwo tugika maundu maingi hamwe, na nyititwo geni ni Paul Arena International nigetha ngorwo ngimateithia maundu maiganona na makorwo makinjira uria uthuthuria wao wa maundu megie meikarira maundu maria marekwo bururi-ini uria makoretwo magithie na mbere. Koguo thank you so much, asanteni sana customer ciakwa iria ciothe cia America. Aria nyendeirie mugunda ni ngumurehera taito, aria me Qatar ni ngumurehera taito, na aria me Dubai ni ngumurehera taito cianyu. Koguo angikorwo ni invested na ithui urabatara tu o guthie na mbere na kuhura namba ya thimu 0701828282. ino namba ni kona WhatsApp. Koguo watuma message ya WhatsApp ni gukinyanira na ni njui Ngai ni agugiguteithia. Nigwenda ngirikiriria gwete kuria gwothe twina migunda, na nigetha we ugukorwo kibatara ndugage kwigwatira mugunda. Ndauga twina mugunda kuria Joska Heritage twendia 550,000 guku ni Kagudo Road, na deposit ni 100,000. Ni kilomita 6 kuma haria Joska uingire tu thiini. Hena mugunda ungi wi ha Kamuru wi hakuhi gukinya Rwai, stage itagwo Sir Henry, only 800 meters kuma stage ine kuingira oguo. Mugunda uyu brought ici nacio kuihurite andu biu, turi na offer ici turendagia 1.5 riu ni 1.3. Urabatara deposit ya 200,000 uingire brought ine icio cia Maono Dramville Gardens. Na twina brought ingi kuria Matu turendia 350,000, deposit ni 100,000, ni cia 50 by 100. Twina brought ingi kuria Muiga o haria tu faraini ya Muiga ugithie Nyahururu turendia 550,000 na deposit ni 100,000. Icio ingi ukarihora kahora kuria Marindi ngwirire ikemwe ni 250,000. Unginyitithania ikata 5 ni tugukuhe discount tondu kuu ni kuo migunda etigarire minene ya kurima. Broti turamiendia 130 kuu. Koguo muririkane bara ciothe Saturday no turorete kuria
kinamba kuria turakwenderia broti na 150,000 deposit ni 50 icio ingi ukariha oro kahora koguo ndimwire koguo othe ni kwitwina broti koguo haria othe urabatara no gutuhurira thimu 0701828282 tondu migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga.